Kai kuhujia wambirie kuhujia wina miaka igana? Ni ndabirie kuhujia 19 to ndahonokire ri. Ndahonokire 84. Na niki giatumire honoke? To waganu ria ndagikoretwo njikite ndari na mawaganu maingi muno. Oh, no ni ndiendagia. Okay. Aca ndiendagia. No kunyitwo na kashifa ri. Tairiku. Kinya miciga meni. Yaki. Kugura Tanzania goka kwendia Kenya. Kai, ikaru turaikarania nake haha. Ini. Ini ona mami munini ura twarutaga rucio nake ri. Akiohirwo miaka 7 Tanzania. Ngai. What? Ni ngihota gukura. Wahonokeire ha? 1982. Ku Nairobi gugituo matuka ri. Akirigwo ndakinyire rucini ru nyumite ru tok. Na njuri atiriri. Riu miciga mwendagiria. Ndiekire na customers. Uguo we wari mukora. Ni ndiari mukora. Kwendia ti gutuika mukora. Muciga bishovu. Ai, Maseska. Kaya ke honokia kuguo. No muthe ndire ngori. Na ni rumenye ndirenda mucinga. Wenda mucinga ri. O haha. Ukore kurehe nago. Uihurie maratathi. Ndugwindehera. Ni ndithi wa ngurehere ngurutire ku. Ya sorry ndirakwirite ndi muru. Ndirakwirite. No kai ndirakire na nganja. Ndi twathakaga ndati na Sami wakwa guko muci. Garage tugacuria dashboard. Ni tukihura ugu na Sami akeje. Baba. Ndure mundu iguaga arua. Ngwire baba. Ningiguo ni kuraruo ri. Ndi hindi raruire. Ni kiraruire. Kigia na nganja nginya ngithi kioro kwiro kari gandiiro ndegeregia ndati baithemia kio ni mingi ndegeregia ndati muthenya ucio ira ndati riki ikaisa bila kio ni giathiete agioka mwimuto akihingura kanitha ta makando a makanitha ma mwito makajia kumukirira akijira mundu wa Ngai nduke unumire andu aya Ndari orumite gathie crusade ri mwimuto kiaria ndio kego kirumana ntakothira thiete uko baruma direct kana ni kinya ni taragitikira mundu ni ngitigitie miaka 20 kare kukuhura wanda kinya miaka 20 ri ni mukanogora no tiri brother riu ndungihota tungikombanira na we ni haha bishop riu niguo mungimenya atiriri bishop gagane atigirwo mucie man cushion we ukire chiruma kanira jeje kehanda tukiunaga twi nduguguo yani athiete kundu makambia kumukirira nake kumukirira gacai gake kirire gacukari kamwe gakange akihitha riu athige thurai fellowship ya atumia ri akeraga andu ona kore ndiratwaritwo ni pastor Ngai tone kandike ni gakire kandike Ngai riu urenda kuga ni uramwenda riu ndoi riu uhoro ucio ni gukinyira nginya nyina eru nyina eru akimura riu mundekaga uguo wagurirwo cai ri tia gutinda ugithiruruka ugikaga atia yani we gacukari kari ngoma akira nyina eru gukuhura we gukuhura akira nyina eru uguo ni nange ukama akiohe nyina eru haha mena mutumia witagwo wa mburu niwe cherinde wa kanitha witu muthi makiingira kamukaga getagwo neighbors makiumira na thutha neighbor town Githurai Githurai nyina eru neighbor ni ndahora agiuka akinjira ngiuga Ngai nie mundu kabathake nanie ndagathake na mutumia wako muthenya uyu ungi it was on a Thursday ngithie tugicemania nake ngimwira we ngimwika uguo we ni urehirie ni mitugo ira winayo no urahitirie muno ri ni guthaka na mutumia wakwa akiuga atia Ngai ni kundihiria ndauga ni kumuhu agwire nyumba agikua Ngai kuma ndaiguira guoya hau korota ringi ya keri ni ngari ya tuthumburire twina wacira bishop wacira general nguite general twathie Nyeri na wabatha na wabatha ni umwe muno ari gite gia thutha na hari mundu muiritu ungi to twariana kakari kumo haha kiria ri kumo ha keno gagoka tuhituka gacoka kanjia guthika hora
twathire oguo kinya Karatina. Okay. Ukirakara. Na gatirenda guthie. Ngiuria bishop gatiriri. Uyu ni kiarenda na ithue. Na mutikahituke. Uyu ni kiarenda na ithue. Oguo tu. Ngiorota ngari iriku. Iyo. Karatina wa ikurukirira oguo ri. Ngithie haria nigo thie na nyuki na Nyeri. O haria kiandari. Yagaragarire. Ikioya maguru iguru mutaro. Ndio tugoka tuhitukite. Yes, nindakugeithia we mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform-ini ino Ngai atuheire na ndi guku na muthenya wa umuthi nindagikena muno ni undu waku ni undu wa we mwiroreri wakwa we wiroragira platform ino takunogio niwe we twaranagiria nawe uguo uka support wira uyu ndutaga uka support andu aria mokaga guku Ngai arokurathima muno na gwikage wega muno makiria ni njugaga nawe Ngai arathimage mawira maku ukiumagara no gicoka. Karibuni sana muthenya wa umuthi na itanathie muno witikire ngwenderie broti kana ndagathe migunda ndinayo na ningwiraga ndi haha ndina kambuni ya Golden Dream ukamenyaga maundu me sawa ati we gutiri hindi ungienda mugunda kana wende broti wage kambuni ya Golden Dream haha ni undu waku na kuria guothe ungienda mugunda na kuria guothe ungienda broti Golden Dream is here for you. Nyabe ngutangathire broti ria ndina cio mwena wa Matu twina Baraka Garden Matu phase 4 ni turakoretwo tugikwenderia phase 3 na riu kuringana na uria ndireciria phase 3 gwiciria ni thiru na riu kuria Matu Baraka Garden phase 3 and 4 ndirakwirire kuria ni gated community mugunda wirigiirwo na ni kurekerirwo gate riu gate ye sawa ni njikire ti uria riu turamuonagia tukamwira ati gate igwikirwo haha riu ni njikire sawa na muthenya uria ungi tugucoka kuona director ni njuri tukoya video o uria twikaga video citu twi hau na ni mukona riu ni gwikire gate na ndakwirire phase 4 ukiingira phase 4 uratwikania phase 3 urahuthira gate ino mugunda wirigitwo mugunda uthondeketwo wega ugathondekerwo ku faraku theini na ndirakwire guku ni kwega muno we ungienda gwaka kamucie gaku ga guikara ni kundu kwega muno we ungienda gwaka ona hihi to investment yoguo tondu taru phase 3 ona we hutitie fara he fara ehutitie area ya kuingira mugunda na no mita igana rimwe tu kuma ramini phase 4 that is phase 4 phase 3 niyo ya hutitie rami uguo ni kundu kwega undu uri ungienda gweka na kundu kuu ni kundu kwega ni kundu gukurite na taru kwaria ma tondu ni kuria ndujigwa makiuga kundu kuria ni kuguragwo ni gukurite Baraka Garden phase 3 gwiciria rari na makiria ma broti igana rimwe ti gwiciria that's for sure makiria ma broti igana rimwe na ciothe ni ngure kambuni iria cirendia broti kuu ni nyingi muno na ciothe ni ngure uguo ukiuria kana kundu kuria ni kuguragwo riu ngwenda wike mathabu macio ndakwira wone phase 3 ndagutangathire turio nawe haha na irathira kundu kuria ni gukura kurakura aratakwa na ni gukuru no riu he hindi gukinya kuria broti ciage kuhutika cikorwo cina goro muno broti citirakwenderia cina title wari ha mbeca iria ngukugwetera haha title i hau ungienda kuriha cash ni 350 na ungikenda kuriha na installment ni 400 installment ya mieri 3 na ya mieri 4 ya mieri 3 ni 450 kundu kuria urenjerwo nginya mai kundu kwega muno utangihota gwitigithia na ndakwira Baraka Gardens phase 4 no ndagika 5 kuma Matu town from Matu town it is just 5 minutes ugakorwo kinyete mugunda-ini so mko karibu sana hurana beno ya director mwaranirie nake 0727004455 0727004455 na ngwire ati beyo ndakugweterera ciringi 350 day offer ya thira tugucendia 380 turakwirire twina offer ya 4 years anniversary uririkane na kuria Malindi kwina offer mugunda wire eka 20 kuma Malindi town turakwenderia ciringi 110 cash mbere-ini turendagia 150 turakuhe offer ya ciringi 110 wihike na ihenya broti cia 50 by 110 Kenya shillings 110,000 Kenya shillings kuria Malindi just 20 minutes from Malindi town na that is including title deed na wakenda kuriha na installment ciuka 150 ukariha na mieri 3 ukuigira deposit ya 150 icio ingi uriha na mieri 3 namba no yo ndakuhe ya director muhurire mwaranirie nake wega umwire uri hana uri ukuriha 0727004455 hiyo ndio namba ya director Mr Fred Kahora a very good man muthuri utangi guthinikania
wahura namba yo mukwananiria nake wega na ndina mani ukuona brot. Yes, we are here back again nikumoto manze. Yeah, aterere kegwira gyodo mwe niguo gutiri kiru kiega taka igukuhe thayo nona thayo thayo ukaga we package na ni utira gwo kaingi na ni ndira to niguo ni hoyaga producer to kuhitania ni hoyaga ngai ahe thayo tibia acha thayo giukaga na bia ngikorwo na thayo tari na bia eni niguo tondu utari bia na thayo ukaga na gukorwo na mutumia ate utuika kiveni niki kunegenagira tari na no mutumia indegana ria mutumia ni ritumaga mwiri wa mundu rume onyihe mwiri uriku kiria the ball atia icokaga nda cigaciringa ni ciguoya muno aya cingemakio cicirinkaga au ndamenya au ti ukaigua gotari kiria tari ni bagi hotheri asa ti bagi enyihire onayo what uigua tari thoni meloni na ndonire andu mekaga study marauga ati ngothire yombire iru ri na haha ri to yombire well icio ciana thi itikoragwo icio ciana thi ri ni majora na minora according to science icio ciukaga ike form ino ya iguru eka form mutumia kana eka form mundurume how do you koragwo ya no ugo wanjira mutumia wa kibeni no wanjire etagwo mutumia wa kibebe no Biblia yuga mutumia wa kibebe ri ni ta muthenya kurathuthu gutiraura na gutirara wona githigithigi kiu kana muberethi muthukura wira waguo na wahinga ri no gutatia mai nikio arume ingi mathura guthi nyumba iguru na nja ni na by the way handu haugaga atia ati kaba gutura nyumba iguru na nja kona ine kayo gukira guikara nyumba thiini hamwe na mutumia wa kibebe riu ngai agikwe thayo ri ni eheria mutumia wa kibebe ngai agikwe thayo nduri na murimu kwanza murimu woi ngai agikwe thayo oko wi mukombori ndugacererwo ni rent ndugacererwo mwana waku ndakaigatwo thukuru kuko ni encourage andu muno riria Jesu ambatageria arutwo ake ndamutigira thayo na thayo uri ndamutigira ri ndungiheanwo ni kirindi giathi ugo riu ngihoya ukihoya ngeraga ngai he thayo tu mwathani ni ndagwake baba he thayo riu wage thayo niguo maundu mau mange mothe mokaga ino ni nyumite Durban South Africa na ngari ngari ni kuheo ndahetwo na wathiete onayo ndathiete na ndege wahererwo kuu ngai na ndona no ngwambata nayo muthuri umwe muthungu ri na mutumia wake na kana kao ri makinjira matire moka Kenya na no mende guka Kenya ngimera ni tuthiei ni ndie na thina niguo ni tuthiei Kenya iyo yo murenda ri tuthiei ni kunjikaraga riu ri ngari ino ri ni pick up ku mamitaga baki ya baki kana baki baki ngore ni cio twitaga pick up guku niguo riu tugithondeka na thutha ma speaker iguru makwa na ma computer da tondu wathiete ona mo ikugura na kuu moga kwendia moge koyo nake mugiku ni kuhonoka honoke ndi ndwathiete kuhunjia no ruto ndona indo ri na cirendio nduka cia second hand cietagwo pony shops ri ni kuo ndagura ndagura akiruta biacara na andu no mari kuhe muhothi ndikire na muingi tugiuka tukiingira Botswana that is 2 days from Durban ginya Johannesburg thiko ya keri utuku niguo twaingirire Botswana tukiamba kuhuruka handu petrol station ine muthuri uyu ri ni wa cukari ni aria methecaga kai no na no igwe na mutumia na kahi gake tuokire twakinya Zambia o tutiagerire Zimbabwe twakinya ni Malawi etagwo atia no ngiriganitie na kiria tukigereyo ya Kazungura tukiingirira muhaka-ini wa Kenya na Tanzania mbeca ikiana ta cia nyiha na muthuri ni aninire ndawa na irio ni ithirire arafu
rucini gugikia ri muthenya wa keri twi Tanzania tona Tanzania mundu athia thikũ igĩrĩ ri ngiona muembe wina maembe meru kwena mugunda ni ngirugamia ngari tukiingira na kĩhĩ ngai mutikuhurwo kera kĩhĩ cha iguru twakuire maembe nuthu kwene tokire baba tukijirie kai mutikuhurwo baba tukijirie kai twakinya guku ri no ngadecirĩtie horo wa mĩcokere yao aca rĩu menye nĩ ndege ngũbuka umarĩhire ndĩmarĩhire ndege icio nĩ ngiri 90 ndege ciambe ihane ta iraga kĩhĩ kĩahũra mũbira na ihĩ gũkĩ mũthũngũ nginya kĩamenya gĩkũyũ ngai baikarire mberi ĩrĩ gwaku na tikai magĩũka Kenya matamenyaga nĩ magũka kũhũthĩra kwĩna mahũthĩro rĩu rĩ kengwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtongorio nĩ mĩaki ũkaga reasoning na nĩ athuri acio na ithe ndaigua ta mũthuri mũkũrũ arĩ mũkũrakũrũ ndakĩrĩ o kĩmwana kĩnini hĩndĩ ĩyo niĩ South Africa nyumĩte na ngari maita ta 5 ndathiĩ ngagũra nigetha njehote gwĩkĩra mĩrigo yakwa ĩrĩa ndagũra ngambata nayo ona kwĩ ngari ndateire na manga nĩkĩ to nĩ ya raithi na nĩ yakinyia indo iria ngwendaga ũgate ndingĩmĩrĩhĩra kĩrĩa mbeca nyingĩ gũkĩra iria ingĩhota kũgũra ngari gũkũ ni rĩu ngamaheru no mathime makoche kai metagwo maica nĩkĩonaga rĩmwe tũkĩaria rĩ tũkĩarĩria andũ aitũ ũhoro wa kwĩ encourage nĩguo na kũgĩa na hinya thĩinĩ wa life na kwaga gũkua ngoro amwe aitũ nĩ through experience very true Bishop Mwaganu ugereire maũndũ maingĩ mũno through experience yeah through experience okay kai kũhunjia wambirie kũhunjia wĩna mĩaka igana niĩ ndambirie kũhunjia 19 tondũ ndahonokire 84 na nĩkĩ gĩatũmire ũhonoke to waganu ndagĩkoretwo njĩkĩte ndarĩ na mawaganu maingĩ mũno no niĩ ndiendagia okay aca ndiendagia no kũnyitwo na kashifa rĩ ta irĩkũ kinya mĩcinga meni yaki kũgũra Tanzania goka kwendia Kenya kai gĩkarũ tũraikarania nake haha ini ona mami munini ũrĩa twarutaga wĩra ũcio nake rĩ akĩohirwo mĩaka 7 Tanzania ngai what ningĩhota gũkũra wahonokeire ha 1982 ku Nairobi gũgĩtuo matuka rĩ akĩrigwo ndakinyire rũcinĩ rũu nyumĩte Rũitoktok na njũria atĩrĩrĩ rĩu mĩcinga mwendagĩria tũtiakĩrĩ na customers ũguo we warĩ mũkora niĩ ndiarĩ mũkora kwendia ti gũtuĩka mũkora mũcinga Bishop ai maseska ngai akĩhonokia kũu guothe no mũthĩ ndirĩ ngori na niĩ rũmenye ndĩrenda mũcinga wenda mũcinga rĩ o haha ũkore kũreheanagwo ũihũrie maratathi ndũgwĩndehera nĩ ndithi wa ngũrehere ngũrutĩre kũ wĩra ndarutaga mĩaka 10 mĩthiru nĩguo ũranjĩra njokerere ona nĩ na kana igana 1980 kĩ ingĩhota ndingĩcoka na kũu rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 1980 kĩ kwarĩ 79 80 81 ona ndiũĩkaine kanĩga ũguo nĩ mĩaka ta 40 ini ndagĩkoretwo ndarua ndakĩrugĩte ni 1978 ngai ni ndaruire 78 ja sorry ndirakwĩrĩte ndĩ mũru ndirakwĩrĩte no kai ndirakĩrĩ na nganja ndĩ twathakaga ndati na Sami wakwa gũkũ gwakwa mũciĩ garage tugacuria dartboard rĩu tũkĩhũra ũguo na Sami akĩnja baba ndũĩ ndũre mũndũ aiguaga arua ngwĩre baba ningĩigua nĩ kũraruo rĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩraruire nĩ hĩndĩ kĩraruire ngĩgĩa na nganja nginya ngĩthi kĩoro kwĩrora kariganĩirwo njĩrĩgia ndati mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ njĩrĩgia ndati mũthenya ũcio ĩrahũra ndati rĩngĩ ĩkaĩ Sami nakĩo nĩ gĩathiĩte rĩu kũrĩa wauma rĩu atĩ kai rĩu tata wanyu no mamu wanyu no nĩ nĩ aumire ona nĩ akuire nĩ acokire agĩkua thutha ũcio okay twamũthikire rĩu maũndũ ta macio nĩmo wakorete waganu ũcio wakĩrĩ mũingĩ mũno waganu ũcio warĩ mũingĩ na ndarĩ na mbia mũno tondũ no menya rĩu tondũ ndiathomire mũno rĩ rĩu na nĩ ndarutire wĩra wa moko mũno by the way no nyende kũmenya life yaku before ndakomborete mũgũnda kwa Roy Tip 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 warĩ minister okay wa thirikari ya Kenyatta
Mugunda-inĩ wake cucu nĩ akomborete eka 3 na nĩ ngakombora 2. Okay. Na gwa cucu kũrĩa harĩa custom muthe yakĩtwo ya gũthiĩ ta ya Airitu gitu harĩa iracitire. Mugunda ũcio warĩ witũ. Naho nĩ ndarĩ na eka. Rĩu warĩmaga kĩ? Mboco. Okay. Mboco na mbembe. Na nĩ ũkwendia? Nĩ ndendagia. Okay. At my age wĩna 8,000 hĩndĩ ĩyo rĩ na igana rĩ. Kũratara mĩaka ĩyo 8,000 we ũkĩrĩ millionaire? Niĩ ndathakagĩra kuma 180. Nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra kĩrĩa kũrĩa. Na ngakorwo na mbeca ciakwa. Niĩ ngĩũra kuma Rũitũ gitu. Ndarĩ na milioni 2,700 cia Tanzania na 8,000 cia Kenya cash. Na rĩu nĩkĩ worire nĩ ũndũ wa kĩ? Tũngĩakinyitanĩirio na matha. Okay. To mwaka ingĩacanũrire. Na rithathi iria ndarĩ nacio tondũ twarĩ na rithathi kĩndũ ta 80. Ngĩtiga ndacitĩrĩra kĩoro. Ngai. Niĩ ngĩkũra rĩu ũguo. Nĩguo ũgĩũka Nairobi? Rĩu ndiagĩcoka tondũ rĩu gwitũ kwakĩrĩ o gũkũ. No rĩu ndingĩaikarire gũkũ. Tondũ ndaikara gũkũ ndahota kũiyĩrwo. Ndokire hĩtũkĩte. Rĩu twaia gũkũ kĩrĩa twaia makuogo. Na kĩrĩa marĩa twabocagwo tũkue rĩu nĩ jeci gũkũ matua matukarĩ. Nĩ ndakuire gĩthandũkũ kĩnene mũno kĩihũrĩte makuo matahanaine. Na iratũ itahanaine. Rĩu ndathire Banita. Banita nĩkũ? Banita rĩ. Nona Naikuru njĩra ya gũthiĩ na Nyahururu. Mairũ 10. Tia kwambata na gũkũ. Coka na gaka gatĩri. Nĩ ndakuona. Ikũrũka kũrĩa makongo kũrĩa kĩanda. Kũu nakuo wagĩra kĩ? Kũu rĩu nĩkuo tata witũ aikaraga. Sister ya mami. Okay. Na nĩ ndamũĩ no gũtirĩ mwana wake ndoĩ. Okay. Kũu ndakorire makĩhũra mboco hau nja. Na kiuga mbu. Nĩkĩ? Ũyũ nĩ kabiti wa meri witũ. Rĩu ciana ici ngĩgĩũka ikĩndengerera ningĩ rĩu ndĩkĩrĩ smart. Kuma tene niĩ kuma tene. Ũhoro wa kwĩhumba. Nĩ njũĩ. Niĩ kwĩhumba ndũngĩ. No wagũthaga ruku? Niĩ ndagũthaga ruku. Rĩu ndathiĩ kũu. Rĩu ndathire ũtukũ ngĩenjera kĩbaba-inĩ handũ ngĩhitha mbeca ciakwa. Okay. Ngĩcoka rĩu ngĩanjĩrĩria tũwĩra kũu rĩu twa moko. Tondũ my aunt kũrĩ arĩ contractor. Nĩakaga manyũmba ma mahiga. Na ta hĩndĩ ĩyo nĩanyitĩte contract ya gwaka kwa mũthũngũ wetagwo Kamũndũ. Okay. Akagĩra ng'ombe cia Jesse. Rĩu twarĩhagwo ciringi 15 mũthenya. Ngomĩrĩria. Tondũ ndamenya nĩ ngũri ndĩrahitha. Ngai. Rĩu nĩho okire ũkĩhonoka? Aca. Hihi nĩ ndakinya kũu rĩ. Nĩ tũgũcoka na njeri wa tata Naikuru taũni. Na tũkagũra kĩnanda kĩa red ta haha kĩa Philips. Rĩu ithinga ndũĩ nyũmba nĩ gũthingwo ciathingagwo. Ti niĩ ndagĩkomboragwo. Ũgathinge? Ndagacario Airitu. Angĩ? Akũnjikaria kĩrĩa mũndũ wa kuma Nairobi. Tondũ ithinga rĩarĩ kĩ hĩndĩ ĩyo? Ithinga kĩrĩa ũgũthinga na rĩcoke ũtukũ rĩinĩrwo ndaci nyũmba ĩyo nĩgetha yũme. No Airitu aya no ũkũmamenyerera? Airitu ndamamenyagĩrĩra wega mũno. Ndiaconorithirie arũme a Kenya. Ndiaconorithirie arũme a Kenya kũu. Nĩ ndarũgamĩrĩire arũme biũ. Ona ũngĩthiĩ kũu rĩ. Kũmarũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Kwĩhanda wega thĩinĩ wa ũndũrũme. Ngamekaga sure gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna kĩmwĩrĩ. Niĩ ndauga atĩ rĩu nĩ ũkũmonia. Ũranginyĩra ũguo wothe nĩgetha njagane tondũ rĩu aya maraiga ũũ nĩegũtuũka. Niĩ ndiraturũka. Ndamenya ndũgĩtuũka. Niĩ ndarũgamagĩrĩra arũme wega. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩreciria atĩ nĩ kũmonia njĩra ya ma. Rĩu kũu nguma rĩrĩ 83 na njũke nyone kairĩtu gaceke kaigana kamũtĩ gaka nĩkĩo ndatua kamũtĩ gaka. Kareruta wĩra wa gũtuma. Okay. Koimĩte Thĩka. Gĩgoka gwa cousin yake. Rĩu nĩ wacoka gũkũ? O Naikuru. Tũraikara rĩu ndathama na kũrĩa Makongo. My uncle nake akorwo nĩ arathiĩ ũrĩa wa kĩhinganda kĩa matharĩ. Mũthuri wake nĩ athiaga arĩ principal wa Kiti. Nĩ athiaga London. Okay. Akiuga njĩtwo njikaragie kũu. Rĩu kũu ndathire hana Osmani. Bangladesh, Naikuru. Okay. Rĩu tiongonera Esther. Esther wako. Nyina Aero. Aiganaga ũũ? Aiganaga ũũ. Wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩheo gĩtĩo mũno. Tondũ atĩ nĩwe ũtaraurithĩria ndira. Hĩndĩ ĩyo nĩciũragĩrwo. Ndũngiuga nyina Aero aiganaga ũguo. Nyina Aero aiganaga ũũ kanyamũ gaka. Ngai. Mũtumia ũcio indo iria ciakwa arĩte. Ona rĩmwe haraga ndamũrora na gũkũ thutha ngona indo ciakwa nĩ
mutumia wa bata muno ngikahikia itethiri igithiririkira 83 ehe na 85 konto ikarire itethiri 85 akigea wawero wako hindu nduri urahonoka ndirahonoka yani nduri uraigania maisha aca hindu ndirakiruta wira irabu aya eni wakwendia njohi kana eni ndakiri counterman umoja ba iyo Bangladesh no tuko twahinga ngathi ngandikwo wira ni njoki wa gukerura canga ngai waruta mawira mariku nae bisho uko kuruta wira muna ndamenya ndukiri muthomu ati wina kiria no mbeca ndina cio ni unagugicomoka kuu na ngoka kina ngovu to niko mami mathama gathigari baba thire na kuu akiendia keaga gwake guku gathika 1980 ngiri 20 aikorwo hindi athi na kuu ri magikara nyumba cia thukuru ya heni heni riu baba ndakimenyire kiria ndakimenyire Naivasha ani na mbia ciothe ngai riu riria ndokire mami akinja ni ndiona muthuri utagurire mugunda ngita baba akinja ndathire kugura mugunda ni aiyirwo mbeca Naivasha kiveja kuiga ni andu aya baba aure andu aure nake ni arugamirire Kenya mwene arimu mari arugamirire wega muno amenya arimu hindio mari atano nona guku mugunda guku thikite mami na baba ndakiguraga ike muciringi 2,600 ngai 2,000 na rutha icio ngendi atia tiga kundengeria riu nditirira ndokiongerera kindu kinini wi atiriri mwana uyu gwitwo SYMO baba njirite atiriri mundu endagia indo ciake ta mugunda na tiri akinyia kuma miaka 70 niki indo tondu kiria waigite ri mbeca ikoragwo na njira igiri tu save me and I'll save you okay so I saved my money in the land so when I grow old they will save my old age ti ati no ambagie gutigira andu irumi wina miaka 70 ni ugekira kanyatha ugathi guthaka golf twina nyina wero wako okay twina nyina wero wako riu ni ndi golf member no ndathire rimwe twana muthuri wa kina wako wi ha mwena wa Kianda etagwo Kanyari no ti Kanyari ura muhunjia Kanyari umaimite Rodiani okay na tugituika members tukiriha bia a golf club na tukiruta tukimenya kuhura no ndarora itonga iria turahura nacio ri ngiona asa ni ndrehia niki dikinyite kirathi giki atigetigo wega niguo kigena na connection ndorire hau na mite yakwa ya golf giuka ngihe bonta ngai bonta no ndaheire uria akiria wakimende ndaheire mite yakwa ya golf ndimenya kana ni aturagia kana ni endirie ai mundu nithe ndigwa mundu endaga guthi kundu ta kuu ati nigetha ukagea na connection ya itonga kai kare riu ri korwo nyuma golf kirabu ri riu umenye ngirawikira interview ku ngiranye tikira interview ku iku riu no na mathina macio ni maiki golf yenda kuhurwo no mundu munini ri aura mubira okay nona football niguo nona mubira igana to niguo kiria gake kiigana tondu kirathi giaku ki hau asa ti kirathi rora mubira aria marahura mibira we korwo igana ki mubira kiu asa gutire wigana oguo iria gicirikaga akora gutire wigana oguo akora kaje kuhura tennis no kira nyia wa ngora biu ukahura riu kiri golf tondu turiri biu it's part of life au ndiramenya oguo ukikora na kama kihura golf riu ni njagirwo kuhura muvira riu wewe wa muvira ya ri wewe wa muvira yo no muvira riu no na riu miakera ndi nayo riu ni ndi kwanjiria kurenew riu kadi ciakwa cia golf ano ndugithiete uguo nawe ni ukudwa guikania mutumia makiria ma miaka 40 ri na mahahuro maria hahuritwo ri mwizo itige goro-ini tondu kuri ona mahahuro gwicirigia ati muika njikarite na mutumia wakwa miaka 40 something
tutari twahahurana ai kuringana uria ni nyonaga mugikara kana no ke mugathiri ni njugaga ni nywe atari kumugathiria nyone wihitho tondu ngihitia warie uru na riu bicho gwithuna na athuri aga mathia mainamite ti gukura ni kuhotwo nda muthuri agicora C ni muhote kai niguo muthuri agicora D na mbere riu ucio ni mundu utoretie gwake haya uguo uyu wacora C uguo ni kuimuirio na ni ciothe ndungiumuirio cia ndoyo cia mwiri imanagirie ciothe no niguo kai uguo ndwagirwo ni kuinama haya urainama niki kai taru no radio wajira ati no wakinya nyuma kuria mburi na ndako ndari aheke ni ndiciendete ciake ona yathecwo uguo ni njuragio cikarengwo ngaigirira mwaki-ini tida yanga ni uri wahe rimwe ngahara riu ndaria ini uria uko gwitu ri ini ni rithukaga ritietagirira nyama ici ingi yauga ni rithuke rigiriro riko rigarorwo maita meri ukaria rihana uguo karuma rina tumai ritagwo medium tukana rini ri well done ritagwo na gikuyu ndi rihana tiri yendaga rina kinya wahinya uguo nikiraruta ari gathakame ritikiria ni mundu wanjira ati nginya marama mburi ati matigagwo mothe gukiia mothe niki ne matigagio riri kaubuthe kanini gagwika atia gagwikira mandaco uguo riu we ni uraria wega nini uraria wega ndacoka riu rindi ndakinya nyumba ndethamba niguo ndaria itunda riu ndiset ona ungenda tuthi mathaa matandatu nituguthi ndiset na ni he kanyamu ura postite ndrona no uracogothwo ni ahiki kiria online kindu kiega githuirwo na miaka ni githire kindu kiega kari miaka mararora katari kibeti eni ndauga ni uthaka wako ni no nyite mwana ugo munini ndekurira ona tari nugu ndari wa ikorwo wali kuciria kiro ni handsome ri ni ndigiragia mbica ni huragwo mbica na andu othe tarugi tutira na macaka na mathiko ma baba wa rua niguo ni mbica iria huritwo na ciana ni nyingi niguo man kushino makatoro na twahurwo ri magekira kiria nyuga yure murauga gutire keiba gicukagwo urona mundu muku agicuko ungikaigwa ciaku kerio ndumenye wi muoyo by the way niguo ciakuite kwario menya wakuire tene kindu kionagwo thiini wa by the to nginya okue kire physically niguo ni ndiri to murtu twagwitukirite na ni njui gutuika serious ni njui ku joke kugo ngenda kiria giothe urenda hari ni ugukiona no ndingenda we serious I really thank God because I'm a jack of many trades and master of all na bijovu menye dinamenya haria wokire kuhonokera riu ri ndakora munisi akeina munisi uyu ni akoretwo kana ikuru aya kamunisi kare watene atia watene munisi riu ri na ni ndarutaga wira KCC nginya KCC no rute uma kiravu ka KCC KCC ni rutete wira na andu aria marerorera nyamu ino kuri andu aingi muno mangiririkana twarutaga wira KCC nao you get me na riu toima KCC ri tuokaga beehive kuhura ndati shababu riu ri twokire riu na gikurubu gitu twiko na to ndari muhuri ndati muno ri twaguranagira njohi ka export getagwo ka export kaiganaga uguo riu thiku ici murageta karurumia nyamu icio karurumia ndo kendige kugira no ni ndikenywa riu karurumia cia rume aya ni karurumagia tenguo gatuikaga toko gekiritwo kiria riu ri kau niko twanyuaga kari na gathanduku gakuhi riu ndakuhota ukagura ta 5 idano na andu magithaka uguo riu ni ndakoragwo na tuthanduku ta 4 uhotete ni twakuhota kuguru ni ndaima kuria ndaikurukaga hau twena iritu eri twarutaga wira nao tumugeta muthoni ageta irimo ta mutumia wakwa riu twoka twahura ri irimo akijete utiana ndati kimurie murenda atia ni tuthie pivot kwari dashi pivot hotel kwa kungu uria mwene kungste twathi kuu ri riu mihurire-ini ri riu ngiona hatiri bata wa kuinuka utuku na ndina mbia kava ngahura gutire thimu
Okay. Ati ni ukuhurira mama. Riu mama ona ndari na thina to ni oi ni muheagwo shift cio tuko. Riu ngirugamirira arume. Tuko ucio. Uri uhikanĩtie. Na menye nyina wawe ruhana. Ndari kundu ekuhira niki ungioya hari we riu. Tukire disclaimer hau nyina wawe ndakerore yakinya hau. Haya ukirugamirira arume. Ngirugamirira arume gugikia. Gwakia ri. Ni undu wa hangover na tutiathiaga wira kwari Jumari. Twathiaga weekday. Riu twakomire tugiukira kindu thaa 4:30. Riu kuria breakfast uguo kuruta roko. Na iri. Iri ni aroko. Iri ari aroko. Riu ri niguo tweranie riu nituthie. Kindu thaa 6:00 nake haha gatagate shababu ri akire ho municiari. Okay. Nake na ndakeina. Ni tukirugama muthoni wakwa tukirugama nake hau. Kekada ehujie ma. Na githweri. Na githweri nake. Ona hakiri rwimbo ndutite rwakiria. Muthenya umwe kiwaini kuria na ikuru sababu jucetwo ni wendo. Wacucitwo ni wendo. Nile ule kwa twekire ni wangapi wanataka kuokoka. Ngona riu nie gutiri ndo itekete. Gutiri ndo ndigitie. Ya guoko. Oirimu akinyita guoko agicokia thi. Muthoni. Agicokia guoko gwakwa thi. Ngari akeri. Agicokia thi. Nginyita guoko gwake. Na to ndari hinya ri. Ndari hinya ndari boxer. Njiraga. Ngiranirie guoko gwake na gwakwa. Na thaa ni ndiraigua ni rahinya. Ngiranirie guoko gwake na gwakwa. Akigutha gwake. Ndimwirigia hau na ndaiguire anga ni akuire. Ni ndimanyane. Ndakindu ta kiu uguo ndaiguire. Ni ndahonokire uguo. Ni ndahonokire kia hinya. Na kuma hindi ori ndeherera Mwathani. Na riu kiambiriria kuhunjia kana wahonoka riu uguo. Ona hindi no ndahonoka ri. Ngithia kanitha no main. Main church na nyinaga base. Okay. Na base. Na koguo ni ndathiire ni no ira ndarutire na ngiuga ndarahonokire ngajia guthi fellowships. Fellowships. Riu 84 igiuka guthire 85 igiuka guthirikira biu ri. Niguo ndanjirie kuhunjia. Na wamenya ate wina kiheo gia kihunjia. Ndu riu kindu wina kio hatiri bata riu to no nguri ramenya ate wina kiremba. Ngiri na kio. Na ni riu to kiheo kiu ngiri na kio. No toy. Atiri ate Ngai ni eguka kugutha guthia kwire riu ndakweherwo thoro kuhunjia. No. Riu andu ingi mugari ndetirwo ndaiguire mugambo. Ni undu uria ndonete ri. No uria twamukanie na Ngai no uria ndahonokire ri. Ngigua undu ni wega umenyeke ni andu angi. Yeah. Undu ni wega umenyeke ni andu angi. So I felt I had the calling. Kugu ni riu ngianjia kuhunjia. Macakaya-ini guthondeka tu crusade thoko. Uguo. Na riu no wahota gutiga maundu maria mothe urekaga. Tondu mwinite hindi yo. Ndiri Ngai na 88. Ni gutiugaga ati ungihonoka ati mundu angihonoka to muthi na ni aranyua njohi ni anyua omdo. Mau ni maheni. Mau ni maheni. Mwathani agukura ri, ni agukura. Niguo. No ungiita ri. Ndungitiga maundu maria. Urekaga tondu nduri mwite. Niwe weita. Okay. Yeah. Ukiringa injiri. Ukiringa injiri brother. Ni ndahunjia. Ni nihunjitie. Andakwa ni hunjitie ri. Itiki. Uguo ni kuma 84. Kuma 84. Iyo ni miaka igana. Turatarira haha horo riu. Iyo ni igana. Ika ni mikinyu thate. Aiko ni ndire 84 ndiraigua tari kiria hindi aguna ni nginyitie thate ri. Ona tari miaka igana. Minus 1984. Miaka 40. Ni ohunjitie. Kai. Kwanura injiri. Riu eri ki utonete. Ni kindu itonete. Mahunjio-ini kana o pastor-ini kana. Ni kindu itonete. Ni nyonete maundu mothe. Uria wothe muhunjieragwo ri ndindu itaenderwo. Kwirwo ta atia? Niendete ahiki. Maundu macio mothe. Macio mothe. Na ngakirigwo ndirenda arume na ndikiri ngi. Hau nao. Kaba wiro ni wendete ahiki ukira wiro ni wendete arume. Ini ngetikira tondu andu aria othe mekanitha-ini na aria othe moka kuzi ni kumomba ndimombite. Kugu ndunumite.
Aha. Na bara ciana gukora ta riu ria nyona cikorete. Ni bara ndahurirwo nene muno ri. Ndiahurirwo ni mundu umwe. Ndahurirwo ni diocese ng'ima ya Mount Kenya. Na hindi wanyitanite ko Kabete nginya Murang'a. Wahurwo niki? Ni injiri. To ndahunjagia thutha wa macakaya. Ndahunjagia githomo twetaka overtime OT. OT? Yeah. Ngeterera murikie manyu. Muhunjia ni athie. Ngajiriria rwimbo. Andu makoiga ni hindi kithomo kianjia magoka. Ukaihurwo maita mana mahunjia aria moima. Riu marakuhura ni wiru. Riu ni ndakihurirwo muno. Na riu marakuhura na maundu ta mariku? Tondu marona ta nguhingura makanitha. Ndimatunye acirika. Okay. Ahuo ni wiru. Ni wiru. Na riu handu makene andu ni moka. Ni wiru. Ningi ndu aingi ao ri ona tigwitwo makomethetwo. Ni kwita. Ni theology makomathomete. Koguo me hau tari wira. Koguo ndungienda competitor. Niguo. We ugikirumio. Girumio wega. Ndio gutia kiri social media. Gutia social media. Nitungia kuonaga. Ungiayonaga. We anyita. Na darumio ri. Gira mwathani ndukanareke ndirihirie. No ndihagiria. Okay. Ona ndaigirirwo guku Gathiga. Ndaigirirwo ndirahira muiritu ihu. No horo ucio waciritwo ni athuri acio. Ana. Nigetha magerie kuhura tondu ni ndwikire so popular. Okay. No the ne akuo. Ngai arogocwo. No ni hatigarite omwe. Ni ngakena muno. Akua. Hadu ukirekerire. No akiru na mukuru. Vicio ndungi wangu. No mutigarite. Kaira bia kaigana uyu oria ndo wake. Ate mukuru muthuri mukuru. Ndigikienda athie no ti ati ona angikua no ndire. Ndo andu gitindo kirira. Ni kwa ngwira kaundu kamuthangiro ni andu aingi. Ni ndiri mundu ngoragwo nguite. No ndingiriganirwo ni uria wanjikire. Okay. Ni ndekeire andu othe. No ndingiriganirwo no participate te kuhura. Na Gathiga ni ndatwikire mwanake uria wari munini kugura kiaya goro. 1989. Ndagurite kiaya giakwa 83. Kaha wikaraga. Eni. Shamba ni title Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũheani wa title deed. Wĩkũngũĩra mĩaka ya wendia no ũheani wa title deed. Tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4. Dakika 5 tu kuma Matu Town nĩĩkomeire barabara ya aremi ya Kivandini Masinga bypass. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ ciringi 350 cash na ciringi 450 wagũra na installments. Kuona buroti ni o muthenya. Waraniria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. 85,000. Ero ndia gurite gitathuro ko. Rutu tugacoka turore na kungai. Aca. Ndukaname ayubogaga atiriri. Ona kiambiriria giaku kingioneka gikinini. Muthiaini ni ugathegea. No na bidii ukoragwo nayo. Kugura microphone ici na machine ici ire na ngari iria ukoragwo nacio ri. Riu thina no gukwa ati usitwaraga kwa kire gwa gukombora. Na ringi radiro ndi wanyu ndari ngari. Riu hau ni ho ndu mahitanagiria. Okay. Ndajirie kanitha the year 1999. Githurai. Na Githurai Githurai ngenjia kanitha ri. Ndendirie ngari yakwa Toyota Starlet. Starlet. Ngithie ngikombora ngiriskia ngiaka. Na ngiteithio muno ni muthuri wetagwo ithe wa Vita. Okay. Na ngayoro rathimaga ithe wa Vita haria ri. Ni arugamire nani muno ihinda ri. Muthenya wakwa mbere kuhingura kanitha uguo ri. Sunday ndari na andu 800. What? Yeah. Ndari na andu 800. What do you mean? Yeah. Sunday ya keri. Sunday ya keri ri gwathomeirwo nginya nja. Kai.
ndirenda gukuhanania no ni ndona ta wagithiete muno na muthuri twanyitanite nake wakoretwo au makanitha wa full gospel wetagwo Njogu na arehetwo ni itho wa vita ni agathi kwira itho wa vita ati ndimuheaga time ya kuhunjia haya na hindi o ndoima Tanzania hunjitie kiumia kigima no okoretwo kanitha-ini na ndarahunjia gukarigwo ni ki arenda ndimura muthuri ikatiriri wathura ruguru guthi therero ke Ibrahimu thura kuria ukwenda guthie riu kanitha witu ri twawandikithitie Home Glory Joy Ministries okay ucio niguo ndandikithitie kanitha no twetaga Joy Center okay na akegithia kihingura makanitha na akimeta Joy Celebration no rake ngai rogo coda ke ro ahurukire mundu ina maguta ndathakagwo nake ati makwĩitĩrĩria niguo you can't kai na wewe ukihunjia none njigwa ngumo yaku ngĩhunjia Gĩthũrai mwene ri agithia kĩrwo nĩ Njogu andunye hau Njogu ũrĩkũ ũrĩa twaumanwo to nĩwe wandĩkĩtwo rici-inĩ agĩũka akĩnjitĩra mahiga mĩrango-inĩ rũcinĩ andũ moka mambire kweheria korecipu ngai ngĩonania wĩra wa na ndikũhota kiumia kĩu nĩguo ndakomborithirio nĩ mũthuri ũngĩ warĩ kanjũra kũu wetagwo Kamunge harĩa mũkĩra ũrĩa wa reri ngĩambũrania kanitha ĩrĩa ngĩthiĩ ngĩongerera mabati mũthenya wa mbere kũhingũra ha Kamunge rĩ ndarĩ na andũ 3,000 ngai hĩndĩ ĩyo Wanjirũ wa Chege mami wa kaunti wa Murang'a arĩ memba ũmwe kũu okay akoretwo akĩruta wĩra Coro na hau nĩho Wanjirũ akanyonera niguo Wanjirũ ndĩmũhete gĩtĩo ta maitũ to nĩwe wandwarire media-inĩ okay akigwa haha kameme kayũ ka mũingĩ gako kahingũrwo twarĩa mbere gũkorwo kũu okay na kũu ndarutire wĩra mĩaka 9 kameme tukĩpũchwo Gathoni wa Mũcomba tũgĩthiĩ Inoro ndarutire wĩra Inoro mĩaka 11 what na niĩ ndiĩ ndabutwo handũ niĩ nĩ ndegaga wĩra ndona nĩ tũra compete na mũndũ I just walk away niguo to ndiendete gũkuorota hĩndĩ ĩmwe twĩ Gĩthũrai mũtumia ũmwe twacemanirie Nairobi harĩa Kimathi Street ngĩmwĩra ũka tũnyue cai ndũgũka kũnyua cai ndanyua cai New Stanley twathi New Stanley nĩwona tũcukari tũtũ tũheanagwo twagwĩkĩra cai gacai gake ekĩrire gacukari kamwe gaka kangĩ akĩhitha rĩu athi Gĩthũrai fellowship ya atumia rĩ akeraga andũ ona kũrĩa ndĩratwarĩtwo nĩ pastor ngai tondũ kandĩke nĩ gakĩrĩ kandĩke ngai rĩu ũrenda kuga nĩ ũramwenda rĩu ndũĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyĩra nginya nyina Erũ nyina Erũ akĩmwĩra rĩu mũndũ ndekaga ũguo wagũrĩrwo cai rĩ tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka ũgĩkaga atĩa yani oya gacukari karĩ ngoma akĩra nyina Erũ ngũkũhũra we ngũkũhũra akĩra nyina Erũ ũguo nĩ nagĩũka akĩohe nyina Erũ haha mena mũtumia wĩtagwo wa Mbũrũ nĩwe chairleader wa kanitha witũ ũmũthĩ makĩingĩra kamũkawa getagwo Neighbors makiumĩra na thutha Neighbor town Gĩthũrai Gĩthũrai nyina Erũ Neighbor nĩ ndahora agĩũka akĩnjĩra ngiuga ngai niĩ mũndũ kaba thake naniĩ no ndagathake na mũtumia wakwa mũthenya ũyũ ũngĩ it was on a Thursday ngĩthiĩ tũgĩcemania nake ngĩmwĩra we ngĩmwĩka ũguo we nĩ ũrehirie nĩ mĩtugo ĩrĩa wĩnayo na ũrĩa ũrahĩtirie mũno rĩ nĩ gũthaka na mũtumia wakwa akiuga atĩa ngai nĩ ekũndĩhĩria ndauga nĩ kũmũhũ agũire nyũmba agĩkua ngai kuma ndaiguĩra guoya hau kuorota rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ ngari yatũthumbũrire twĩna Wachira Bishop Wachira General nguĩte General twathiĩ Nyĩrĩ na wabatha na wabatha nĩ ũmũĩ mũno arĩ gĩtĩ gĩa thutha na harĩ mũndũ mũirĩtu ũngĩ to twarĩana gakari kuma haha kĩrĩa rĩ kuma haha Keno gagoka gatũhĩtũka
gacoka kanjia guthi kahora twathire uguo kinya Karatina. Okay. Riu ngirakara na gatirenda guthie ngiuria bishop gatiriri uyu ni kiarenda na ithui na mutikahituke uyu ni kiarenda na ithui o uguo tu ngiorota ngari iriku iyo Karatina wa ikurukirira uguo ri ngithie haria nigo thie na nyuki na Nyeri o haria Ndari yagaragarire ikioya maguru iguru mutaro riu tugoka tuhitukite mutigo sympathize now riu ri maundu mamwe ndungitindirira kwi ngari nyingi thutha ni kumateithia ngwenda gukunia kiria ni itorotagira mundu ngai ndiorotaga mundu. What? My brother, I'm anointed by God. I'm not called by churches. Yeah. Na nona maundu maya niki bishop utaragia maundu maya andu makumenye ukiendie guoya guku ukaga haha tukaria maundu ngathie nyenda kwinyihia niki ona ngikara maica ma thi biu nie ndiri mwitio ungiorota uguo kai ugoru we ndurabatara kwirwirira nie ndirwagirira Pastor JJ ri auma na guku gukiria ari na kanitha gakihana ta karathira haria na heta gwatega King'ero agiuka mwimuto akihingura kanitha ta makando a makanitha ma mwito makajia kumukirira akinjira mundu wa Ngai nduke unumire andu aya Ndari orumite gathie crusade ri mwimuto kiaria ndio kego kirumana ntakaothira thiete uko baruma direct kana ni kinya ni taragitikira mundu ni ngitigitie miaka 20 kare kukuhura wada kinya miaka 20 ri mukanogora no tiri brother riu ndungihota tungikombanira na we ni haha bishop riu niguo mungimenya atiriri bishop gaka atigirwo mucii man cushion we ukire chiruma kanira jeje kihanda tukiunaga twinduguo yani athiete kundu makambia kumukirira nake kumukirira na riria kona mukwa uyu agatheka tondu ni mutheki agatheka twire mata ndu riu ndamenyaga nake ni arakura so what I'm trying to say niguo is andu ni moimaga kuraya muno na nikio ndira kwira hunjio ri othe maratwirorera tia kumaka ni struggles irio ra struggle angikorwo wi mwite ni Ngai uria wanjirie wira mwega thiini waku niguo no goga kurikia wanjirie gutire mundu ungi urikia gutire mundu ungi ugakurikia ona ngigeria gukonina ati gukwaneka gukwanga ki uronirwo we ranyonaga wiku oi uranyonire wiku twari twarakenda guthukia they are called character assassinators na matingenyona nie matingekunina Ngai ataugite gutire nie ndetirwo ni Ngai nie njikite theology ndi mwite wi mwite njikite theology nigetha njarie wira nayo wambire gwitwo ni gwitwo riu gacoka riu guthoma mabuku ma mangi mothe na gwika atia ri ni kuongerera ugi so that you can know what other thinkers are thinking no mugwiti agwitire rimwe na ria kuigana na kiheo kiria kirie thiini waku ndage gutunya mundu niwe uraga kiheo giake gutunya gunura wa mweire wanjirire Ngai ndari urimu ucio tia kuhe kindu ambaye Samson kiheo kia hinya Samson niwe werutithia maitho nima ti Ngai wa murutithirie na Ngai akimucokeria hinya wake niguo simple no riu hinya ucio wake ri wari wako kumunina nikio thuire second chance ya Ngai tono ikunine chance ya Ngai uka ukuria brother ya ukunina ono yo wauga heo rita ringi aongerwa miaka 15 ngigwa ni athi uthome history yake ni kire maundu aongerwa miaka 15 kahe karia ciarire gatwikire muthamaki ga miaka 12 akua gagithukia wira wa Ngai gagithukio karigagwo miaka 15 arongereirwo ri ino ni mbegu iria aratigire ukabange akuite kabange ahurukite na mbegu icio
ai uruga second chance ya Ngai second chance niguo ndumugaga Ngai hari tarenge indo yo kiuga God is a God of second chance ni reke njikare na ira ya mbere chance iyo niguo umimenyerere yo ndimemenyerere na ndahitia to ndi mundu na nihitagia ni njura tunyitanaga na Ngai tukahorohia maundu mau okay ni njuru gusolve maundu na uria wajitire tina andu ndikiturorania nao ni kangoma kwa mundu no ni andu ni indo andu ni indo ya moka hari ni kwa attractwo ni kira ndina kio utari ya korwo ndiri gutiri ungi ukahari ni don't think they come to me because they love me I know no onawe koguo rumagia ngari uka guko gwakwa ndukaga ni kunyenda ni gukwenda ukaga ni kundia uria undiaga funda urecia ndirako ndiramenya gwiciragia ndimenyaga asa biso ni wendo ni gukwenda ya ndo ria kwendete naguo tutingiuringithania wendo uka tondu uguo riu ndirakwira niguo ni andu anini muno mangikwira so you come to me because of what I have riu tiga we nuona nyina aeru nyina aeru ndaikarite kuri nto ndi muthaka aikarite kuri ni to ni hota ku meet her basic needs okay na ingire mo neighbor no ahote niguo unjiraga wagiceca we nduhithekeria nikio Paulo arera Timotheo menyerera muno kiu Ngai ekirie thiini waku tondu shaitani atigire kuiya shaitani pocket egucomora honokio ndagika nanu ukirugaruga githomo-ini igue no warigia Ngai no kariruta ucio wakuheithia ugakurutithia uona no gokeina haria mbere no warutira uigua kana gakirira matu tutikiriraga tuingi muno tondu nikionaga andu aingi maria akuru na ni anini guilty conscious nikio Ngai arakotia gutharia ndugacie Ngai agikoratia gutharia ati ureci ati ni mwari ukuhira ihu niwe ukona guilty brother ona woragana riri wa Ngai ukamboga kweherera ona ni wage kumenyeka uri haka nginya maguta ugacoka ukoma taruku Ngai to ni uraganite ni witite thakame uguo mundu mari ureka tika ona thigari cio ona ikiandikwo ha gutinda ikiadapt na kuraga urateithia mundu wi gitiine no ndaramenya uhoro wa future yaku na ciana ciaku na mukagu by the way excuse me da wafuto wira ugacoka kuri andu acio headman ure wothe uratuthikiriria kuri maingi muno makaritaya na matikoimira kambi yako wao matharau maria mekaga nake okay na nginya maguru haro ya mwiri na ukahuragwo ni muciari na mwarimu ungihura mwarimu unyitagwo ni kirumi gya gutwira matamoko mwarimu ini kirumi gya gutwira matamoko ni kiriku ukirimi kwene na icembe Ngai ungihura mwarimu na ni giguo ngiria ndari thukuru kabaingi ari hinya ari ukara ndore maana hura mwarimu maturagwo kana kumucokeria Ngai kahogo itare kichwa ngumu henya rimu yetagwo Mr. Kimani juga ko ni tatha ici no ndimihure take gucuka cukari mugo mucuka cukari munyumba na ciari ugia kirumi gya guthi maguru serious ukineneha gwatuika broker Ngai no ni nao ni kuria rimu mewana uma ta ginya kangemi guthi kurora ng'ombe weterwo ina ihu ukabroke ugacoka ugakora mwere ni arericukirwo hwai na nduma vea ma uona wina barabara uguo kona gokiareria uguo wika uona kai uguo mwarimu no wa bata kwagirio mundu ungijitie ona ko ne hitie na ihu ukuruta ko stadi gukuria broker rikiro thangio kaba kwirire haria ndona haria thimu menyitire haria brother mwarimu ni muciari mamu wanyu kana baba wanyu no mwanyu ya biological parent we mwana ugatwarirwo mwarimu ugaikara na mwarimu mathaa maingi ukira maria ikara na nyukwa niguo respect teachers by the way ya magituma onyitwo ni kirumi bururi muthino kana tuge thino ujira muciari mwarimu mundu wothe wari ikaria ciari aku okay ucio kirumi gukuna ni na ihenya muno na ru ukuna kuri irumi ingi ireaga andu citagwo verbal curses cia mĩario kona mundu akurete na ngari teno yaku aratwetera ketangĩkwa Ngai icio nĩ ikundia citagwo verbal no na verbal curses nikio gikoma no agirwo hingo ciothe kwira Ngai irumi ciothe iria numetwo ni andu
na kunyararwo kuria manyararite back to the sender. Amen. Ide muhubiri ni thakame yaku Jesu. Mundu arakukuria kina hati kindu murorani hati kindu gia kiorite maturaga akirigwa andu maturaga na icio ngamba nicikigwithagia andu muno ini kai nikanona ya ndagura kaya kada ndakura 1989 ri nini ndejeire kioro to ndiari na mbeca ndai na mang'uri moria twaherithitio haria twakomborete. Okay. Kugu ni ndenjire kioro kia double fiti 10 ndeika ndeta mundu we gicoka gita my cousin agucirie tiri tugigikinyia 50-50 tondu do you know I was a professional pit rat Ndiga nyenjete cioro muno. Okay. Kugu ri kuoja irima ndiare na thina muthuri umwe ona ndaka koro kaihigari ajirire wage akakioro kia ihiga na ndiramenya ogwa kanyumba ya mathirefu ngai na ni umwe wale mahuraga guku gathiga githomo-ini ni umwe wao ukumwira atia ndamwirire oro thie na meri ya mikongoe ngai wakwire na thina muingi muno ambire kurwara ta miaka ena kinya ta kwaria Bishop Dogaso kwaria miario nikio ndakwira ni thuire nikio na ngikenera to ndie ndakurakara nguorote ungiorota ni uguo maguta dikanona maguta na ingikuorota ngikurathima. My brother, you are blessed. Bless me, my you bishop. Are blessed. You are blessed. Amen. Yeah. Na diavatara kwinyogodanio uguo rika ati uguo ati nigetha jetie raini ni uke hari nie undehere kanyamu nyambendie hune. Okay. To uguo urekererie kirathimo okay. Kirathimo gitirekagirio ni mundu muhutu nikio ndore othe meha mahutitie manyina matingio irathimo imo tangiona kuria hunjia ciumaga kuria ciari hutia nyukwa tu uria mbaga ndiru ikihia rucio kaigua ne yaruga urigagwo niki kai coka he muciari akore makihurukire na kutoni ndimoiri aciari acio matina huruka mathuire fiu mucokete mugacoka kwanyu na kamburi wanyu na your sisters mukarikia kanitha iria baba wanyu madakwira ajitie na mukameiriga na ihiga na mugeka igire ndiokite na tugicaria mbeca andu ni marehire mbia marehagire no amwe ni gutunyana ni magipledgire no matiakirehire mundu imwe ciugaga nigetha cioneke ni ciauga oneke ni uga hari andu ni ngogita ndamenya mwihitwa wa mundu na ngai no murie iguthinia taru na igwa ndamenya ndiraigwa ndina thire muingi tondu ni ndanaire mabati ma 10,000 ria turari mathiko ma brother ya Sir James ku kanitha-ini na ndie ndirane Sir James 10,000 haiyai ndie ndiramona ucio ni thire ndukayuhe kwihita mbere ya ngai tiga nikoherethu ndika nikoherethu ithano kana ithatu yugaga uguo tiga kuyuha kwihita mbere ya ngai niguo tiga ati kumwira ni ngugwikira ona ni taru uguo uhenagia gakwira njikiria ngiri kanja bishop reke nguikiri ugaikara thiko ithatu ingikarakara ndukanetikire bishop na ni nona waje ta njukaga hata njukaga ihenya ndita undaburukirie tu guoko uge nona ndothe matwiroreire o mundu angihonia muhunjia wake ahone muhunjia arekagiriria kiugo kiurite kirathimo no wahunjia matigetue andu agwitia bas now that's the problem nona tigo tindo ke force mundu akune no reke mundu ucio maitho make mone wina ng'aragu ya kindu kina andu aru ni metigirire bishop ini ni kuhahurwo na makigia guoya ni kuhahurwo tondu na haria maraikia ri taru ndie na ngari ika ni uguo iko ngari BM yako na yathukire athuka ngineana nona ndie na ngari na nie ndiguraga ngari andu aria othe hunjiirie thiini wa thi nduri na what do you mean ndire na ngari
Dia na Uber. Seriously. I don't have a car. Kumari. I don't have a car. Ucio no mweri wa gatatu. I don't have a car. Dio. Na to neheanite ngari ri. Na mundu agethaga kiria handaga ri. Igukirehwo. No we kana umuthi ugukaga nigetha njuge uguo. Wone mundu anjirite muhunjia. Nima. Nengera pin ya hario ri. Itumu. Yes. Dana keheana. Wanajira wanaheana. Niguo. Wanajira wanaheana. Nyuko nguthekie. No na BM ino yakwa. Iyo ndaneanire. X5. Ni kuheo. Iyo ni ti kugura. What do you mean? Believe you me. Ndirakenda gukuria muno kai Mercedes. Mercedes ndanengerie ciana. Iu riru gitinda ngari ni acia nduramenya ura ciikagira thiini. Ndareimona. Icio kwa nengera ciana kindu neana. Okay. Si ndameneanire uguo. Na ona tio ndanete. Ndahete nyina wa eru. Nyina akiona ta maragiika kari kao gathuka. Akimane. Okay. Maguta macio Ngai ekirite thiini wakwa ri. No mekugucia mutaka yongi. Very true. Na matingigucia mutaka ya biro. Maguta. Nigugucia mutaka ya biro maguta. Akorehera Suzuki Alto. Nikarehwo. Nigokio hau. No kuria Ngai. Gaka niko wona. Ngai. Ingethekerera Ngai wa wero wako hende mwe athekereire. Niki anjititie muithikiri ngamutware muithikiri wa maguru matatu. Athekire. Niki akijira baba. Ndio amakie buru. Yani nduonaga muithikiri wa guka no maguru meri. Wandehera wa matatu. Ukandehera wa matatu baba. Ugichonoka. Gichonoka. Nigu gichonora Ngai. Aroheka kari kare kahuthu. Ugoro ucorore Ngai kuringana uria muratwarana. Na uria njikaga wega. Bethe we wanaheana ngari. Ti imwe nie henete ngari mugwanja. What? Yeah. Na ni hetwo ngari 6. Ndigetie mwe. No huriro maita. Ikinyanire iria heanite. Riu nyanjirie gwitia cia baita. To no nginya huriro maita. Kirio mwaka. Hau naho. Ngai. Kirio mwaka. Na njiri andu. Wira wa Ngai ti wokombo. Acha. Ti wa guthi guthirete no na gutisho. Wira wa Ngai ti wokombo. Heru ngirora andu ariu mararuta wira ohana wa Ngai no me wira. Urore ura mararumana. Ni na gutiganira irumi. Akaroga makigongone ndakurani. Utarani nani? Wewe mafuta. Maandiko ma Ngai moigite atia? Ajiciragia maundu mega. Na mathayo. Jeremiah 29 verse 11. Ajiciragia maundu mega. We no ngejiciria moru. Riria bara kietire bara muamurumire ciana cia Israeli. Amwirire atia? Andu aya ni Ngai. Matingirumika. Aria Ngai arathimite. Matingirumika. Niguo. Uguo ucio rarani. Na mwanake murata wakwa mukurino araina rwimbo rwega muno. Wega. Nyenda kuina hingo ciothe. Mundu murathime ndi murathime. Ucio murathime ndangirumika. Taruri ni nyona haria hothe ndathie ukaigua andu magite ati Ngai udakuraga. Nima. Udakuraga Ngai tacenjagia. Ngai. Ni kurathimu. Riu ndainire kwa roa. Ndainire kwa roa. Ida twari na ka fundraiser. Na kore mucie. Ukaigua andu makiuga, "Oh, I like your voice. I like your voice." Tiga mukinyi uhoro eru rungi. Na nigutumiire ru rungi. Ciro ninderireirie gukinya. Irongo tora nginya nginye. Kure thauti ni manike wari mundu wa base. Let me tell you. Ngai he undu ungenagia muno. Riu tiga technology iria ikuo tondu kwina technology nene muno ya life. Taru wero wakwa na nigwenda rimwe rikana wero haha thi. Wero ni njikarite nake maikara maigana ona ngaigua jane wikorwo mbere wa mahinda wa weru. Taru he machine a connectire ithui maritwa maitu. Ikure America. Ithondeketwo ni muthungu ya guikia kiria waves ne thiaga worldwide.
ya gutuaga yang na guthondeka ngothi yaku. Aya. Yeah, and you pay. Technology iria ikuo ni cia iguru muno. Wawerewe kwanza toni kwenda tuone. Ndatondu wawerewe by the way ko njuge muno. Wawerewe wako. Ndi njogeria Ngai ngatho. Na ru ndari haraka ya bia. Nake ndonaga ciringi igiri. I know. Biacara iria mundu ucio ahuraga ri. Producer wako ndarakuona. Athigiri no gutheka aratheka iramirire. Riu waweru no. Ngai angikurathimira ciana. Uga ameni. Amen. Ngai atume ndukehererwo ni mutumia waku. Amen. Tondu gutiri kindu kiruo ta kwehererwo ni mutumia. Na nie ni njugaga na njugaga uguo open. Kaba nie huruke mbere. Ngai. Ya nyina waeru. Nake ni njui. No nie ndingi afford guikara handu nyina waeru wakwa atari. Nginya murigo uri gutigirwo. Mutumia ucio no amenyaga kiria ndiriria. Kiria uri humba. Gakuo gakwa gathondekaga wega. Uriri wa nyina waeru ndungihaica nginya utethambite. Nona rucini ugathondekerwo ka breakfast. Mutumia o no akorie kiurie kimwe no korwo hi na mbeca. No tia kwire rehe mbeca. No. Language ugoko gutiri. Na ni cia kwa ndie ndahitha. Niguo. Ndicigaga hau. Mukagayana. Bora ni ndarite ni cigana. No ndirakwira reke. Ndurona tuiri twabengire tuko tuthaka ni gutiga tugitara mbeca ciana na gatire na fare. Tutikoragwo na fare. Na turi mbeca-ini. Angikara na mbeca. Andu akinyonia handu hega. I'm telling you. Bank girls are beautiful because they always count money. Okay. Which does not belong to them. Yeah. Uguo no nginya onake mutumia agaikaraga agitaraga mbeca. Nacione. Gathithi gakenga. Ona kukuhoera muno. Ririkana mutumia wako. Muthuri wako. Kwa ngwire kaundu kangi utoi. No andu aria manyararite atumia ao mahoya mao matikinyaga kwi Ngai. Aya. Ngai. 1 Peter chapter 3 verse 7. Thiu thome. Andu aria manyararite atumia ao ihoya riao ritingikinya he Ngai. Okay. Believe you me. Na hau ndugatinie recording ine twinayo. Ndukarenge hau. Ndukarenge hau. Niguo. Ni I think is in 1 Peter. Hau ona no ngirenge. Eguonie. 1 Peter chapter 3 verse 7. Ino ni hingo kange. Nira ikara. Taina. Wamiaga unjire hingure. Okay, no Wi-Fi. Ndino haha 1 Peter. Feturu. Tuthihingure haha horo riu. Feturu wina ku. 1 Peter. 1 Peter cigana? Chapter 7. 1 Peter chapter 3. Yakwa ni ndona ndikinyite 7. Okay. Thoma rauga atia. Haya 1 Peter reke njoke ho. Chapter 3 verse 7. Rauga atiriri. Oguo noguo ona inyui athuri mwagirirwo ni guturania na atumia anyu. No rore kiugo guturania is present continuous. Yeah. Na njira ya ugi. Mukimateaga tondu ni aruti a wira hamwe na inyui. Koguo hari Ngai thwe na atumia itu we are equal turi aruti a wira. Okay. Na tondu matire hinya muingi wa mwiri ta inyui ningi tondu muri agai hamwe na atumia anyu a kiheo kia utugi wa muoyo ikagai uguo niguo gutikage undu ungigiririria mahoya manyu Ngai. Ejana ni cietanagia na atumia yo kona ne uma ya thikirima itorana nda we andu reku gukunya-ini. Ndo ndirona kari. Duro wale gode Ngai. Kara. Duro wale Ngai. Litorana nda. Kai, stigiguo. Ode giga miaka igana. Ode gikatia. Onyara mukaguo. Ngoya maku. Matihutagia waya cia thitima. Na we nyumba matikiraga ha ceiling-ini. Ngai, gutiri gundu mangithii. Uhoro wa guikania kwa muthuri na mutumia is so serious.
ni andu mawoyaga no riu ndio no yururie ni aki aiko nginya magutoma mahoya maku mahingiririo kio Paulo arakiuga mundu uri utahikanitie ni kaba ikare uguo ona ndo ngihota guikara uguo no ngihota urenda kuingira hau nginya no uhingire hona conditions ciaku Matthew chapter 19 Jesu akira arutwo ake uhoro wa kuhikania ndohotekeka ni andu othe no hotithirio ni Ngai yuge decide wikare uguo no ugiethe ahikie ri uguo ucio ni thina waku ti thina wa Ngai Ngai ni arigua mahoya macio atiriri ti thina waku ni thina wa Ngai gutire nwe manyu ikoragwo yake ya guku direct ki maundu maria wagirwo ni gwika thimu yaku wagura ri ithe ndwaguria na manyu ungirega guthoma manyu no muhete kumeoperate acha nakio kihiko ri ni ta thimu kina manyu waigua ndugukihota ri nguraga tururu kahaye yeah it's like that wewe unataka kuona inio ni ahikanie na rore conditions cia kuhikania ni iriku iria citumaga Ngai akene kuhikania gutumite heco uguo ti so uguo ugete kuhikanagio ni Ngai thiini wa Genesis chapter 2 verse number 18 tiwega mundu yo ikare wika ni kumuthondekera muteithia niguo uria maganeirio nake uguo mutumia guteithia ki akondu na kindu reka Ngai atana he mundu mutumia ambite kumuhe mugunda akiona ina ihoru muno akiona ina ihoru na jana yo ni aheto wira muritu to cultivate can change the land can address the land the man the work of man is to change the environment of the woman that God has given you make her feel happy wa muhikia githi maguru kamugurira ngari wa muhikia kiria githeri kwao agoga kuria nyama gwaku na pizza koroko ndari athi swimming maswimaga ruwi kamutwaraga Sahara kwaza iria hiyo kwa huja ni kamwira maitu uguo wenda ndugathirirwo ni thurua ri na waretia korogwo na tubesa tatia mukagu nikona nie ndingirikia program itagwethe nyina wa wako she is my part na nikio Ngai agire mutuiga kindu kimwe mwarikia gukomania Biblia ya Gikuyu gite kugwatana nayo tia githimuno mwarikia kugwatana mutuiga kindu giki kimwe kugwatana ni kugutumaga mundu na mutumia wake matuike umwe niguo Ndiu kugurira ndiragweta mutumia wako ni ndigwetaga na ni matondo riu no mundu ucio mungithi nake handu na ria ngurakara hure mutumia wako ruhini ndiregutha ngiritwo ni muguruki to muguruki ndathi yake huraga kugutha mutumia waku ni ta kwigutha kai kumuruma ni ta kwiruma kumukenia aikare wega ni gwikenia ti utiro kiwa mutumia wako ni ajia ta kwi muthini uiago ni wewe iyei uguo nikio nginya mungikorwo mena mutumia waku handu mutumia no akuiya agurire ciana ni ma niko ni akuiya ndakuiyete cikiri mucie uru ni akuiya thikirabu urira arume njohi hau naho ri kana kaige imwana ati itaranyitirira kiria gigikate itaranyitirira kiria Gen Z Maiga atiri karitho no mugato nyitirire iria no cikare uguo iria cikara uguo riu ero nginya nyitirire no nginya utume thini idi twario ti ati ni undu tutoi waingiraga kio iraino uguo ukahingura nyororo ukagutha tairo ya mugwanja na mathugumo ugeciria gutura uguo riu nyingiraga na ndanyita na moko meri ngakora ndirathugumira iratu Ngai ari kwenda hata gutindikwo ni bururi riu mwana icio ndu cirathukia micie muno ndacio gutiri gikuona rio rekeruthwa ni cigukua ikuagira uko gatagati-ini cithukite muno they die like animals that was the Bible says in Psalms 82 na ni uthomeire horo wa kimwana kiho kiu nakio ri gikoragwo thiini wa kiria thimo ithathatu githitine ya imwana iria ingi itari becirio uguo no wega imwana icio cikimenyo uguo tondu niguo thikũ ici gocete topic iyo ri
Nwe nie ciugo ciakwa ndiĩkĩraga nguo. Na ngwĩciria nĩ tũkũmĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũhoro imwana iria ciraigwo. Nĩ atumia akũrũ. Ũka tũgacĩrĩrio. Arũme arĩa matarutaga wĩra maigagwo nĩ atumia. Tũgacĩrĩrio. Agũtirĩ kĩndũ gĩcongi ũguo. Afadhali mwenda bure kuliko mkabure, maana mwenda bure anaweza okota. Kila gutinda nyumba ũgĩcontrolwo nĩ remote. Ti ũgĩcontrolwa remote. Ũgĩcontrolwo nĩ remote na remote we. Kai. So vaseti ya gutira ikarĩirwo ikaragĩrwo nĩ mũndũ rutĩte wĩra. Ĩyo nĩ tinda kũu na vest ĩgĩthakagia mwana na ti wayo. Ona. Yora kababa. Asi mwana icio irathi kũigwo rĩ. Ciĩkagwo matharau nĩ twana tũu twahikia cio ĩ. Ona heke mũkĩrathira andũ ĩ. Gĩkagũthwo. Kĩrĩa mwana wacha kunigonga. Mwana athi na kũu thĩinĩ. Aroka na kahiũ. Rĩu agĩthiĩ gũtheca kĩmwana kĩu ũguo rĩ kĩramũnyita. Kĩra mwana ndakũndunga kana karanjia kũrĩra. Nyina arakĩra aramwatĩra reke agũtheca gatagi kĩingĩra haraya. Ngai. Na nĩ gĩgwĩtĩkĩra. Taigua ũrĩa kĩhũthĩtio. Gũtinda ũgĩtũmwo jacket ngari-inĩ mwe mũkawa. Ndiũkanĩrwo na arũme meho Bishop ũcio arũme ũrauga. Angĩ matũraga nao marũmanagĩrĩra na arũme arĩa mena mbeca. Matagwo kunda ngũtũme. Icio. Ona tondũ mugaga ahiki nĩ mabehaviaga funny he na arũme mena mbeca. Nĩ kũrĩ arũme makoragwo ndiũ makoragwo mahana atĩa. No ũĩ atĩa matikoragwo marĩa ahiki a arũme acio. Ejira hiki no makorwo na nyondo. Makorwo na nyondo. Rĩu namo maũndũ macio nĩ mathũkĩte mũno. No nayo topic nĩ ngwenda twarie. Yo ndingagĩrĩra niĩ. No njenda tũmĩarie nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciĩ thukuru. Nĩ mũhonoku. Na nĩ cirakire atĩ nĩ cirahingire. Nĩ mũhonoku. Tũtikũmĩaria. Mũndũ nĩ arwo nĩ nyina na ithe. Matakĩhotaga kũmera. Mwĩkĩra kĩ. Ndũmwĩre mũndũ rũme ndakoragwo na entrance. Akoragwo na exit theri. Mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ arĩ entrance. Mũirĩtu kwa mũirĩtu. Mareka entrance igĩrĩ iria kana atĩa. Rĩu aciari aingĩ matihotaga kuga ũguo. Matigĩtige gũciara. Makĩrĩ nacio already Bishop magwĩka atĩa. Mũndũ rũme anyitagwo na kũna ndarĩ na mĩcũrĩ ta yake ihũri. Mũndũ akorora ta rĩu andora tũtemi tũtũ twakwa. Aza cianjagĩrĩria atĩrĩrĩ. Araku. Ngai. Imongĩte. Akire ũkorwo. Kai. I remember my street punch. Kwezi ya puka. Ajoera sado cia ugali-inĩ. Twende sisi wawili. Kora cio macinyitanĩte ũguo. Njokeria Ngai ngatho nĩ kũreka nyone ihinda rĩrĩ. Ngai. Nĩ mũndũ marĩa ndĩyonagĩra. Na maitho makwa. Rĩu Bishop hĩndĩ ĩyo wakũraga mĩaka ĩyo na thaa ici gũtirĩ maũndũ ta macio. Nĩrĩona kwĩna ũgũrũki mũingĩ. Rĩu rĩ bũrũri-rĩ no tũtingĩgĩtigwo na thutha nĩ tekinoronjĩ. No rĩu rĩ nĩ gũthire rĩu too much. Nĩ gũteng'erire. Na heani akĩrĩra maga. Andũ a kũiga biacara magĩciĩtaga nĩ cia Ngai nĩo aingĩ. No nĩona imwana ici citirenda kũheo kĩrĩra. Rĩu nginya mĩrimũ citagĩtigĩrĩte. Mĩrimũ ĩtuĩka ĩkoragwo kuo tukũ. Ndakwĩra gũtirĩ ũndũ ũracimakia. Oiga mũthenya gũtirĩ. Ciguaga ciĩtigĩrĩte o kũhikanga na kĩ. Imagine andũ mũndũ ũraria ũguo. Nao marekĩrwo atĩa BNB. No kũragwo. Ona nĩ athike anga ũrĩa araragio nĩ mũthike. Ti athike. Wow. Ona ndakena mũno. Na by the way nĩ andũ no mecirie nĩ kwĩrana tũkwĩranĩte. Aca nĩ kũngobia ũgobagia. Itagũkĩka nĩguo gwĩkĩra. No nĩ ũĩ nĩ njĩkĩraga ũũ. Mandiko tuma roho-inĩ. Since I'm a role model. Nginya chati. Tiga chati. Nginya mũtũ. Nĩkĩ kĩratũma kuona mũtũ nĩ kĩrĩa ngoro ciana imĩra no guo rĩ. Ciana imĩra na andũ maikaranagia wega. Nĩ ma. Rĩu ndũrandiga. Ũranjiga Bruce Spring. Okay. Seriously wanataka kũnjĩra ndũrĩ na ngari?
Ngai. Kai mwendaga kwirwo atia? We diretikia. Ajiga Blue Spring. Ndathi kuhingurira Kang'ara Boroti arakire kawa sukari. Kang'ara ni mushirika wako. Na ngani ukonyonania na itonga imwe tondu hari. Ni cia guthondeka nyumba ya Ngai. Wira wa nyumba ya Ngai to guthi matu-ini. Uthomithagia andu nginya guthondeka mbia na ku-invest. Okay. Yeah. To gutinda mundu akindehera na ndagorire muka cindiria ne nyumanu makiria miringana guku thi. Ngathikaniro-ini. Bogorira mukagu cindiria. Kiribu gutigia urehe. Ngai. Ni sawa. Ndio kindu kia bata. Takuiga mutumia wega kamwana. Yani ukaiga mutumia kiundu aradi mayo na kuvara. Ni challengeaga muno. Adi mayo. Mukagu agikaga kwirwo Ngai ucio no au Ngai. Ukamenye na karoho ka rejection. Ni mundu ingitinda irorete akao. Na no ukora kia muhikirie athiururukite gicagi kigima. Ngai. Tire ekirito thina wake no iruzo irige na irobi. Kido kigutha thimu yake orore urarora thimu ciene ciake. Wanda kwirehera murimo wa ini wake. Wabatie cukari ki. No menye mundu ucio agienda kuma nja no akuma. Utake mugiria. Taru wakwa ni njui kuma na thire rucini men eko. Ndui. Kawira kau areka ndeka ciga. No gathimu ari kuhurira. Hora atia baby. Ati thabuni ati ni ngumenya ni muhuthire. Ngai. Na ni kuri jara by the stinda cirorete atumia ao. Atiga no ake. That is to be insecure. Don't be insecure, my brother. Ira Ngai akurorere. Akire Ngai wakuneire. Ira Ngai ndoragira mundu baba. Niguo. Na uguo wera Ngai akurorere. Na wire Ngai ona nie ndoraga baba. Niguo. Ugu cia ndaima na gukunja nyite maiki uguo. Radi mago ne andu aigana. Ni ingi. Na ndi muguri. Nie ndi mugathi. Na andu acio mendaga uguo. Nima. Oi mutana. Nie ndi mutana brother. No tana wako niguo tuma Ngai ndakana tume njage. Niguo. Ngai arokũrathimaga muno bishop. Ngai arokũrathimaga. Na kuigia matuko maingi. Na mwacemania nake na kuuri. Origi no Guthira kumucabadia ri. Umwire turorete Dithemba. Okay. Matiraingira Dithemba imwe itarĩ na ngari. Amenye kuria araruta ngari. Nĩ igua. Ngai no igua. Nĩ arehe Dithemba utarĩ na ngari na family simu. Nĩ kũritũ. No kũritũhe muno. Adakimire ni ngagwita tuthugumire. Nĩ thugumagirwo. Ndona ndirakorera haha. Thugumira gwa siri. Acha. Ndigukiuga ati ni nyambia haria. Togikuria kitari ciugo nyingi. Ndona kyo iku ni kiaganu muno. Ndasa tikiaganu. Ni ciugo thaka. Citari ngemie. Ngai kurathima. Ngai aroigua ihoya riu bishop. Asante sana. Ngwenda ngiuka ha next time ukanjira riu Ngai ni ekite. Yes, thank you so much ni undu woguo mokoro mwi hamwe na ithu ni undu woguo twatwarana Ngai amurathime muno na mwike wega. Namba ya bishop ni 07 ukwenda heana riko. Heana 23. Okay. 0723 90 5852. 0723 90 5852. Na uria wikurayu agituma mbia. Ritwa riumaga Paul Wawelu. By the way mwitikire turathimage bishop haha tondu riu. Agicesa. Ni ngirathimagwo ni andu akwa. Niguo. Na andu akwa twi nduguni. I know. Thank you so much. We love you so much. Mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakene ya wendia wa miguda no heani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project-ini citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho twina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed.
Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwetera makutano Success Gardens Phase 2 dagika 40 kuma Nairobi na dagika 7 kuma interchange ya makutano tugikugwira miakena ya wendia no heani wa title thogora witu ni tuhurite ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na shiringi 450 ukigura cash na shiringi 500 ukigura na installment ya mieri 3 no urihe mos wona buroti shine o muthenya uhoro makiria tuhurire thimu namba 0727 00 4455 kana 0743 42 2222 wafishi ni Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.